Abitha murugamiriri wa bengi ya Equity James Mwangi augete ati andu aria mari matura-ine nio magiriire kuigwo muhari-ine wa mbere githomo-ine gia kuhurana na murimu wa COVID-19 na kiheana matonyo ma kugitira arigitani arwaru a murimu uyu mwena wa Thika. Mwangi augete ati gikiro kiria murimu uyu uratamba nakio matura-ine ni wira muiganu ati andu no makorwo matire no menyo wa kwigitira kana no muhuthia menaguo. Thibitari-inĩ wa Matia Mlumba mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu ni kuoteithio yo wa matonyo na indo itiganite cia arigitani kwigitira kumana na murimu wa COVID-19 iheanitwo mihang'o ĩrĩa ĩtongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa bengi ya Equity James Mwangi. Mwangi augĩte ũteithio ũyũ ũheanĩtwo thibitari-inĩ ũyũ amu nĩ ũmwe wa iria itungatagĩra andũ aingĩ a mwena wa Thika na oho nĩ kumana na gũkorwo atĩ mũrimũ ũyũ nĩ wambĩrĩirie kuma mataũni-inĩ manene na ũkambĩrĩria gũtamba matũũra-inĩ na koguo ũteithio ũyũ ũtanyĩtwo gũkorwo na ũguni mũnene mwena ũcio. Kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kũheana PPE thibitari cia thirikari rĩu nĩ mwaka mũgima mũthiru na twarora tweka mathabu twaikia Drufeni kuria turorete turona tuhote gusupport thibitari icio kwa ihinda ringi ria mwaka umwe na nuthu na turona turi na mbeca cia kuigana cia kuongerera thibitari 60 cia mission. Arigitani aria magunikite no teithio ni maukenereire makiuga hau kabere ni marakoragwo na thina wa unyihu wa matonyo ma kwigitira riria maratungatira arwaru undu uria ukoretwo ukimaigana wagagu wa kurwara murimu uyu. Nitukenete muno tondu tukuhota kurora arwaru aitu wega tutigukorwo na thina na tugukorwo tukiigua na tukirora arwaru aitu na ona community area around ni mara expect a lot from us na ni twenye do PPC twaheo tukuhota guthaitira arwaru aitu ingi muno ona COVID wave gigiuka fourth wave rate ni tugukorwo a lot of ujasiri. Gukinyiria riu namba ya andu aria mathecetwo njanjo ya murimu wa COVID-19 irugamire andu milioni 1,378,585 585 na kuona president araugire bururi ni wirigirire njanjo ingi milioni 13. Mwangi atarite andu metikire kwiyumiria niguo guthecwo njanjo eno amu ino noyo njira iria thirikari ingihota kugitira muingi. Mundu na kamweke ithuothe tutengere kuheo vaccine. Mwaka uyu ugithira otaguo president araugire tuko tukuhiriirie andu milioni 10 mwaka ucio ungi ugithira tuko tucanjitwo Kenya othe riu no tuhote gucokerera maundu maitu biashara citu twina kinga mwiri-ini ya kuhota kugiririria ona ungituika wa kunyitwo ni COVID. Gikiro gia gutamba kwa murimu wa COVID-19 riu kirugamire hari gicunji kinyanya gaturumo 8 hari igana thutha wa andu angi 558 na kwandikithio ta arwaru eru wa murimu uyu kuma kuri ithimi 3,357 na hari na beno athuri ni 293 na atumia ni 265. Ihinda-inĩ riu andu angi 296 ni mahonete murimu uyu na gukinya namba ya aria mahonete 125,688 guku na andu angi 13 makihotwo ni murimu uyu na gukinya ikuo ciothe 3,638. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kit Muthoni.